Thank you so much. Kaya ni mahali mtaonyeshwa na Apostle Job. Asante sana. No amwe amwikare these na cia Ngai kwira iruga inere ne ruga mai na iguru. Ruga mai na iguru, ruga mai na iguru, ruga mai na iguru. Ruga mai na iguru, ruga mai na iguru, ruga mai na iguru. Nasema watu wote tuwe tumesimama juu. Nataka tuchanganye lugha zote ndio tuelewane. I'm saying everybody to be standing. Rugama yogo. Rugama dakika nini? Nigetha tuthie turikitie. Thank you so much. Ndenda tuhurire mundu gwitwo Martin na Betiro hirwega. Rewi karira ite mwe karira ite. Thank you so much. Thank you so much. Rewi tuothe nego igwithe kati mundu gwitwo Vita wa Gatanga. Turi iruga-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire ta ũrĩa mũbango witũ uma na rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe nĩ kwenda tũingĩre programu-inĩ rasmi na tutanaingĩra programu-inĩ tũkwenda tũgĩe na ũhoro wa kũhingũrĩrwo ũhoro wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ na tũkwenda kũhingũrĩrwo na njĩra ya mahoya na tũkũhingũrĩrwo nĩ the one and only Archbishop Ezra. Karibu sana Muthikafu Ezra nigetha atutware mbere ya Mwathani. Nĩtũmũhũrĩre irohĩ rwega Archbishop witũ agĩũka. Thank you so much. Nigetha atutware mbere ya Mwathani nigetha atuhingũrĩre igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agathwo rugamai na igũrũ tũtingĩhoya ũguo. Iwothi nguwa Ibrahimu I
Natana igoro kore wenga iroho Jesu Kristo mwathani witu. Matatoni maku ngai iroho Jesu Kristo mwathani witu. Yehova ithe wa maroho maitu ni ngatho na muherango ucokeria ndugamite mbere ya kiungano giki. Ni undu muthenya one kugwetwo wa gwetirwo na ni ukinyanirie nigetha igongona riri rikinyanire na ririre ta uria kwagiriire. Aria othe mokite marwetikirika. Na kiorio twitite arorathimwo na mucie uture no ciare maciaro maringaine na kwirira. Arotherema kuma muciini uciari wa mwene na wa kiroho. Na wale othe twakinyithia makinya haha tutige o miario akugane twa murathima kirathimo gike kimume thutha na iyo murathimo aria mokite ni undu wa kwirutira thini wota tumutheru ngai roho Jesu Kristo mwathani twatwetikia. Amen. Tuhorere Archbishop witu rohero wega tugiikaraga thi. Thank you so much Peter. Tuhorere Archbishop witu rohero wega tugiikaraga thi. Yes. Thank you so much tondu wa gutuhingurira. Na ihoya no horo ucio niguo mwega muno. Riu ni ngwenda tunyitwo ugeni. Ni ngwenda tunyitwo ugeni na andu aria muikarite kuri ugo Pastor Ben, Pastor Mika, guku kwina ite, guku kwina ite, guku guthini kwina ite.